Zitikisi na no wakiona ule hagitarie hatiri na jamu ni wona yellow gakimenya kidogo zimeshikana kidogo tuno nirakiogoka ugoka waikoro ko kyote ginya ukirorete na irofe kinya hare Kenya Utalii hare college hakuma hau utalii gakinyitana muno makiria wona red ukamenya gari irathonga mwendo wa pole pole iyo ni jamu mugutirithania nayo ukohoreire wikinyaga maguta maku ma breki kahora inya hare mwena wa Muthaiga na Muthaiga tuko tugikirora bara nayo itagwo Kiambu Road iria igitagirira kana ciguka kunyitana na Thika Road kurigana kamera citu Kiambu Road ndironeka ikinyitanite muno makeria tondu nirakioneka hihi ona ndianjitie jam ndiretie haraihu koguo haria Muthaiga Golf Club hau uguo ugakiona uria gitari ukaingira na Thika Road ugoka uthiete na mbere na Thika Road rakionania niki na muthiandiro munene haria area cia Muthaiga ugoka ukite na jam ginya haria ugukinya haria mwena wa Pangani hau ni heroka igakihutha huthira koguo we ukire mwena ucio ni ugukimenya uria kuragithie Murang'a Road ni wakiona uria gitarie wona yellow gakimenya ni rathonga but pole pole goka ginya haria thibitari ya Gurunana haria gakiona uri naho hagitari wahitoka hau ugathie wega ta wega uhitukite ni nywe na igakiona nayo kindu gigwitwo Thika Road uragithie na mbere guthie na igakiingira gakinyitana na haria mwena wa Forest no tana ikinya hau tugikirore nayo Limuru Road uria igitarie tondu haria riu ni gukorwo gikiahuka kuria mwena wa Limuru Road ni akionania na yellow ya dishigiro agikora ni iranga kari ni irathonga no haria mwena wa City Park kama kawaida ni bumper to bumper inyitanite kunyitana wega ta wega koguo we ukire mwena ucio wa Limuru Road kuma haria thoko-ini ya City Park haria thibitari ya Gakani hau uguo 6th Parklands Avenue ciothe cia Parklands atubara turia tuothe tugiukaga gwitirira kindu gigwitwo Limuru Road ni ugubatara gukorwo ukiri na wetereri ukiri mwena ucio wa kindu gigwitwo Limuru Road ugagiuka ukite ukaigira kuria mwena wa Forest area cia Parklands koguo tirakionania gukiri na ugwati munene haria Ojijo roundabout ugakiona naho heno tune kana hena yolo kidogo akiona uria ngari igitarie mwena ucio nayo Kipande Road ugakiona yo ndina thina munene Muthithi Road nakiona ko kene cigo nini cikiri na jam but ugagithie wega ta wega tugagika tuingirite ginya kuria mwena wa kindu gigwitwo haha ni mwena wa Ru Nairobi ugikingira haria mwena wa guingira Uhuru University we wakiona uria nayo igitarie urakingira uguo ukakiona imeshikana bumper to bumper ukimite mwena wa Yaki ukingira na town wakiona uria gutarie ugoka ukahituka haria ugethi kindu gwitwo Kenyatta Avenue haria Uhuru roundabout na wakiona uria hagitarie hakiana gacigirira haria roundabout ni expected ni he gukorwo hakiri na jam wakihituka hau ugathie ugithiete nayo ginya haria gukinya haria Haile Selassie roundabout na wakiona nayo ni thianire muno makiria na wakiingira nigetha riu ugithi na kindu gigwitwo Mombasa Road na wakiona kuma hau hena icigirira ikinyitanite muno makiria na wakiona uria barabara iyo igitarie ugagicoka ugagithie ugaoka wathie haria kindu gigwitwo Bunyala roundabout haria hena area cikiri na traffic muno makiria hagakinyitana muno makiria ucio ni cigirira cia Bunyala na uragithie kuria mwena wa kindu gigwitwo Mombasa Road na wakituka wakiri sawaririka na ikora Mombasa Road no kigerera kindu gigwitwo expressway ni nyoga giuka ukite othe we ginya haria Lusaka haria roundabout ni iria cia Ng'ata wakiona uria hagitarie haria Nyayo National Stadium na Lusaka Road nayo nirakionania uria igitarie koguo icigirira icio ni ugubatara gukorwo ukiri na wetereri Ng'ata Road wagikia Ndurumeni na kamera citu twakionania uria Ng'ata Road igitarie nirona haria wagithie ukuhiriria kindu gigwitwo Madaraka roundabout hau naho ni hakiri na muthianiriro munene makiria koguo hena icigirira cikiri na jam koguo ukiri mwena ucio wa Ng'ata Road urakiuma na kuria wakiuma ukithite barabara iyo ni ugubatara gukorwo na kindu gigwitwo wetereri kana gukorwo exercise patience tondu ni gukiri na muthianiriro munene thaitu wedi tukihurite Ndurumeni miene yo yothe twagicokereria bara ya kindu gigwitwo Mombasa Road twakiona nayo ni gukiri na icigirira inyitanite kana jam inyitanite muno
muno makiria na ririkana no ugitheme na jamu yo njia ya ukigera kuria mwena wa expressway ugoka ukite wega ta wega koguo expressway ugo ni giguteithiriria kuria ni mwena wa Mombasa Road kuria wakiona haria South Sea ukiumira South Sea ukiingira mwena wa Mombasa Road uria gugitarie no gitikinyitanite muno makiria barabara ni roneka umuthe gutiri na jamu igigitwo nene no icigo nini igikinyitanite koguo ugo niguo barabara citu igitarie rucini rwa umuthe koguo we ukiri mwena ucio ugagitarwo uria gukiagireire nigetha uhote gukorwo ugigifanga na ririkana guko nikuo mucii tukwo tugi tukonengagiria kimajika tondu ririkana no ukorwo gikigeria munyaka waku ahotani ana muthe ni mekuinuka na kimajika ya ciringi 2,000 haria thini wa paybill ya 155571 account ni mwikira kiugo Kameme na gwikira ciringi cia 99 ukagia na mweke wa gukorwo ugikihotanira ririkana urehotanira ciringi ciaku 100,000 na ikereka ri ni riega ria gukorwo gikienderera muhotani witu wa mbere wa ciringi 100,000 egwitwo Emma Wambui no gukorwo kihotanire shekeri icio ciringi 100,000 nigetha ndigikorwo nake gikimunegeria mbeca ciake rucini rwa muthe nwe makihotanira shekeri icio ciringi 100,000 rucini rwa muthe kuguo nawe ugigeria munyaka waku no ukorwo gikihotanira mbeca icio hau niho tugukinyia agaturumo gaikereka riri nake Maina Kihumo ni akirikia gukorwo agigitamburukia mawo nigetha tukorwo tugikinyukia thiini wa ikereka riri rigiukite ikereka ria kayo karurire mugeni witu wa muthenya wa muthe niwe Maina Njenga niwe muteti ni akirikitie gugikinyia thiini wa studio citu uguo ni wega tukorwo tugikiunanira njungwa nake tukorwo tugikimenya maundu ria magitarie guguo kwa ihinda riri gukorwo gikinegeria Kihumo mwaro na ririkana no gukorwo kiaraniria na ithuĩ kuria mwena wa Facebook ni Kameme TV Kenya no gukorwo gitwariria kugerera kuria mwena wa X @Kameme TV Kenya na kugerera namba itu ya SMS niyo 21182 mundu gwitwo Kihumo hagikiorera mwaro tugundagikwira tukiri na muteti gwitwo Maina Njenga thini wa studio citu ni cia kihanda tha igiri no ndigicokereria niguo tugithie na mbere na gukianiriria na ririkana umuthi ni muthenya wa Thursday ni tugukorwo tugikiharia kindu gitwo nyungu ya rikiratha no kwa ihinda riri ikereka ria kayuka ruriri njiguire Faris akinania Kihumo maish ni akiorere mwaro niguo tugithie na mbere ndukaiguthie haraya Thank you. Gatho cia mwanya thengio muno makiria ucio ni mware wa ngethe muhoko wa kuria Kiambu ni Maina Kihumo mucera wa bare ya mutai ngwiraga mere maathani ndo wa Mwangi nake Maina ni awa kuma kuria county ya Itanga kuria gwa Itonga Murang'a okay tukiaranirie ni tondu tugaga ni kwendana no tigo gitua cira tugaga kimenyo mwenda turaga na uguo he bata ni amukire ngoro gitire kia hotana tuko tukiaraniria urute kiria wina kio na ni ndute kiria ndina kio muthenya tuko tukiaraniria ciigie uhoro wigie Kirima na tuna mucimo Maina Njenga thini wa studio no tuko tugitirithania nake na nigetha tukorwo tugikimenya maundu maikarite atia tukorwo tukimona thini wa micemani ni tiganite thini wa gicigo gia Kirima na tugakorwo tukigua ne akorwo na uge munene tukorwo tukiharia ni gukorwo kwina mĩario mingi koretwo igithie na mbere tukorwo tukigua he mundu ramuhuthira nuyu ugo ni gotogo tukiaraniria thini wa studio citu na ugo no ujaririe kwitukira Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa X ni @Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook ya kwa Maina Kihumo na tugaga kwa mwaria gukiura kwa mukiri ekworire tene reke tukiaranirie na nigetha tukimenye tuikarite ha thini wa Kirima uhoro wigie ithuĩ ta Kirima thini wa thirikari thini wa maendeleo maundu maikarite atia na mucimo Maina Njenga thini wa thuthuria uria rekirwo aronekire ati na ni agutwira niki no ni tugukinya hau no mbere nene cia brini hia mucimo karibu sana na ngunegererie kanya na nigetha ugeithie mwiroreri wa Kameme TV yothira camera 1 tumenye haria wauma uria hana neguo ni ndi na uru ndio ku bururi-ini wa mbere ni kumucokeria ngatho ni undu wa kunjeta rucini rwa umuthi twari horo wa Kirima tondu andu mararaniria ri matingiura nikio ndauga njukire tene njuke tuonane nigetha twari horo wa Kirima giki tondu in fact ni kunyitanu
nä kå nyitanu biå ti kwega thä wa Kirima gå kå nä kå nyitanu na tå atä nä kwega nä å rakwä ra hatä rä kä ndå kä ho nä kå nyitanu tä rä u tå rauga nä kå nyitanu rä å kä må rä ka maå ndå å rä a maikarä te twambä rä rie na political å rona må ikari wa Kirima tarä ha thä inä wa thirikari kwa ihinda rä kwa ihinda rä rä gå tä roneka maå ndå maikarä te wega hau kä ambä rä ria-inä nä tå gå thiaga wega tondå kä rä a twahä tirie tutiandä kanä ire maå ndå andå aitå merirwo nä kanua gwa kanua no ndä renda kå kwä ra ona andå makä hikania rä nä mandä kanagä ra magä kwä ra rä u rä until death do us part ona mendanä te atä ona må gå nda wä waku rä nä wendaga taitå nä wendaga kä nä wendaga taitå rä u må ndå witå å ngä rora rä hä ndä ya Uhuru na Ruto moire thirikari rä magayanire 50-50 å ngä onire maminista marä a marä na Ruto rä marä maminista maiganaine na marä a marä na Ruto na Uhuru rä u harä a harä 50-50 rä u haha mwena wa gwitå rä andå maugire matikwenda kwandä kanä ra nä å horo wa gå trust one another no ndenda kå mwä ra atä rä rä andå a Kirima man to man no trust tiga gwä tä kia må ndå atä nä agwä ka å ndå eke twandä kanä re ona wagå ra ngari tiga gwä tä kia ngari ä no nä yaku eke mandä ko mandä kanä rwo ngari ä no rä nä ndakå nengera nyita wrong book no ti wä ra må ndå atä rä rä nä ndakå nengera ngari nake waikara na wrong book å tigwo tarä na kä ndå rä u haha Kirima rä tå tirä handå hega na nä kä o ndakwä ra nä kå nyitanu å rä tarä gä kä roka gä gatå ma maå ndå macenjie tondå wä ga haha thutha tå rathiä te wega å rona tarä gä kä roka gä gatå ma maå ndå macenjie tå rerä two na thirikari twaheo itä tå rerä two nä ithuä twä na 47% nä ithuä twathurire thirikari tiga nä ithuä thirikari ndä ngä ingä rire ngwenda gå kwä ra atä rä rä må ndå wä to kä humo haha hatä rä kä ndå twä nakä o na okorwo twä nakä o rä niä ndä rona nä kä ndå 20% ya maå ndå marä a magä nä gå korwo mekuo na ta hä nä ndä ronire må ndå wä tagwo Raila athiä te kå nyua cai kå rä State House na gå tirä na thä na ona må nini na arä a maranegena nä Raila gå korwo agä thiä kå rä a rä hä ndä ä a tå raugire å horo wa bipartisan andå maranä rie hau noho twahingå rire mä rango andå maranä na nä ndaiguire kå rä andå angä marauga nä mekä rä te road block everywhere atä gå tirä må ndå å ngä tonya nä ona ndirendaga gå tonya kå u no rä u agä korwo kwä na road block rä na niä wä ra wakwa nä wa gå tharia road block icio rä nä onani no ngari å rä a ngwamba gå tonya handå harä kå nä getha road block ici cieherere må ndå wothe atonya kå ndå kå rä kå na rä u warora rä nginya andå arä a marauga atä nä o marakä ra road block rä rä u å ramona menja ya mä thako menja ya kä mä thako rä rä a athamaki a thä yothe maroka thä inä wa bå rå ri wa Kenya rä nä må thamaki å cio wä gå kå no githä tio maikarä ire bå rå ri å yå magä tå koranice mä aka mä ingä må no na mena mä gå nda mä ingä må no gå kå ndwagä rä nä gå thiä tå thabarä tå rä kå kana tå rä kå we nä we mwenyeji tene gwakoragwo må ndå angä akorirwo vice president kana deputy president nä aheagwo kä ndå gä tagwo minister for home affairs rä u no mũhaka ona må ndå gwä two Mheshimiwa Ruto eciria å rä a angä kä ongerera må ndå gatä nä getha akä iganä na arä a marakä ongererwo kana tiguo otherwise rä twarora å guo rä andå aitå nä marakorwo makä aria må no na mä ario ä no mararia må no rä ndä rateithia kwenda mä ario na ciäko mä ario na ciäko mä ario na ciäko tå gä ka thä inä nä wahutia bipartisan na andå nä maronire Raila Odinga kå rä a thingire wa ire nĩguo na noguo woiga andå nä marona ta kå rä kaå ndå karathiä na mbere na makoria atä rä rä ä karä handshake ä roka na twerä two ndä ngä å ka
Ohoro wa handshake yokire tene. Mathabu macio marĩkire tene. Gatagatĩ ka Raila na Ruto. Ai ũcio warĩkire tene. Eh. Raila ndangĩhota gũthiĩ State House matarĩtie. Mũrango wa State House ndũngĩhota kũhingũrwo. Hatarĩ kĩrĩko. Na ngwenda gũcokia tondũ rĩu ndĩrarĩ bishop rĩu nĩndatuĩkire akibishop rĩ. Ndĩranyita. Thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai, in the book of Amos 3:3, kwĩragwo atĩrĩrĩ, two people can never go together without an agreement. Hatirĩ hĩndĩ ingĩkorwo haha njikareire gĩtĩ gĩkĩ tũtarĩtie nawe. Ũguo no mũhaka hararĩ kĩrĩko kĩa ira na kĩa rũcinĩ na gĩa kũririkanania. Ũguo rĩrĩa ũrona Raila harĩa akĩrĩarĩra harĩa aikarĩte na King harĩa, mathabu maya mabangĩtwo tene tondũ King ekũrĩa augire oka gũkũ ekwenda kuona Raila. Ũguo Ruto no mũhaka angĩacaririe mũndũ ũrĩkũ. Na Raila ena thimũ ya Ruto. Ruto ena thimũ nake ũrĩa ena thimũ yoyo. Nĩ ũrani ndĩna thimũ nginya ya Ruto. Ona ya baba ndĩnayo. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na thimũ ya ũrĩa ũngĩ. Ndũkahenio tondũ andũ matiaragia, andũ nĩ mararia. Na reke andũ marie. Kana nĩ Kalonzo wathi na nĩkĩo tũronire nginya Kalonzo twamwĩra atĩrĩrĩ thiĩ harĩa mwaranĩrie na Waicũng'wa na mwaranĩrie na Cecily Mbarire nĩgetha maũndũ marĩa mararĩrĩrio harĩa rĩ monekane. We have to talk. Yes. And we are talking. Yes. Handshake ĩno ndĩgũka kũnina Mũgĩkũyũ kana kũmũikia nja. Handshake ĩno rĩ harĩ andũ irarĩkĩria. Kwĩ andũ mararĩkĩrio nja. Ai, definitely. He andũ mararĩkĩrio. Na andũ acio rĩ mararĩkĩrio rũcinĩ tene. Nĩũranyita? Tondũ ndũngĩhota gũthondeka we nĩwe na nĩwe, me, myself and I. Na maũndũ macio ma me, myself and I rĩ gũtirĩ. Ũhoro ũyũ wa Mount Kenya rĩ, Mount Kenya ĩno ĩhana Israeli. Mount Kenya ĩno andũ arĩa makoragwo haha rĩ nĩ andũ arathime. Mau aingĩra mũtitũ mĩaka 7. Yarũa matiakoragwo na maĩ, matiakoragwo na gwa gũkoma, thĩna ũcio wothe moka marehe wĩyathi ũrĩkũ. Wĩyathi ũyũ tũrona haha warehwo nĩ mau. Na mau hĩndĩ ĩyo metagwo imaramari, metagwo itoi, metagwo kĩ, and of society, illegal society. Ithaa ici metagwo atĩa? Heroes. Ũguo rĩ, ona andũ arĩa maretwo thaa ici rĩ, one of these days rĩ, ũkũ mwana magĩtwo heroes. Na rekei ndĩmwĩre kĩndũ kĩmwe. Ũguo ndakwĩra, two people can never go together without an agreement. Na nĩkĩo tũkĩrĩte niĩ ndĩta Maina Njenga. Ngona nĩ kũnyitanu. Nĩkĩ? Kũnyitanu. Na gũkũ kũnyitanĩte rĩ, no mũhaka twĩre andũ a Kenya atĩrĩrĩ. Yes, nĩ twaikirie kura. Na andũ aingĩ maikirie haha Yellow Fever. Ndũrathikĩrĩria? Kwarĩ mũrimũ wokĩte na haha mwena wa Central. Mũrimũ ũyũ warĩ mũnene mũno. Na ũkĩrwaria andũ aingĩ mũno. Na rĩu nĩ mũrimũ nĩ wonekete ndawa. Na andũ nĩ mekũnyua ndawa. Ona irĩ ndũrũ. Nĩ nyoneku ũrĩ? Ai, ndawa ciĩkuo. Na moko ndawa nĩ nyoneku. Niĩ kwanja mũndũ ũrĩa ũrenda ndawa icio anjarie mũno. Ndawa nĩ nyoneku. Nĩũramĩmenya wega ndawa? Ndawa nĩ nyoneku. Atĩrĩrĩ mũhecimiwa, tondũ oiga atĩ nĩ kũrĩ andũ magũka gũikio nja. Nĩ andũ aitũ maraikio nja kana nĩ andũ angĩ maraikio nja? Andũ marĩa gũikara wega thĩinĩ wa ngari rĩ, twambĩrĩrie na andũ aitũ rĩ, tũkwambĩrĩria gũikio nja. No mũhaka ũrũgame wega. Na haha mehemehe rĩ, hena andũ mena mehemehe nyingĩ mũno. Wona mehemehe ũkaragia maũndũ macio matarĩ makinyanĩru. Ũkauga ũndũ ũtarĩ mũkinyanĩru. Rĩu maũndũ ta macio rĩ, mekwenda ũkamba gwĩka gĩko. Ta rĩu Mũgĩkũyũ nĩ wa kuga na gwĩka. Ta rĩu nĩ ndĩraugire nĩ ngwenda gũtuĩka chairman wa Mount Kenya. Gũkorwo ndĩ chairman wa Mount Kenya nĩ kuoya gĩtĩ kĩrĩa kĩarĩ na Njenga wa Karume. Ngorwo ndĩ chairman wa Gĩkũyũ, Embu na Mĩrũ. Ndwanyita mũndũ witũ. Ndagĩtĩ kĩu gĩtiheanagwo. Ĩyo nĩ ĩretwo Kingpin.
ciothe itukanite no guko kwina kingpin kwina chairman wa Mount Kenya no athikiriria kwina gite giki na Kimathi field marshal ande iteji ciothe inyitanite ri ticio turakiaririria mundu ino hoti wa kuruithia bara ya Kirima na bara kwi kunyitanu kurekanie ni wanyita na tikuruithia na kanua ni ginya na cieko ugakorwo wina ground forces na ginya ciarera-inĩ ginya maĩ-inĩ guothe andũ othe magaikara me hamwe nĩ ũranyita mũndũ witũ no ti mũndũ athurwo atĩ tamu ya mbere tamu ya kerĩ ũthondeke atĩ no ũtuĩke ciamani gũtirĩ kĩndũ ta kĩu kũrĩ andũ makoretwo mekuo mahinda maraihu na andũ acio mena ujuzi mũingĩ mũno kuma hĩndĩ ya Kenyatta kuma hĩndĩ ya Moi kuma hĩndĩ ya Kibaki na andũ acio nĩ mageni kũheo gĩtĩo nĩ ũranyita mũndũ witũ kangwere atiriri uteri wewe mucera wa bari yake mucera bari ya mutai mucera bari ya matahi na ni ndi muboi wa bari ya marigo na no amenya boi matihakagwa macuru no athikiriria mundu itu ni ndi muthuri wa kiama ndahereirwo kiama kura na ikuru wanyita mundu itu na nuona nginya muthegi wakwa wi haha uyu niguo rwagirwo ni muthegi uyu ri ni uyu rwagirwo muthegi uyu niguo rarwirwo ni andu aya na already ndinaguo wandairwo no athuri ku na ikuru no athikiria mundu itu ndaheirwo mburi na ngiheo muthegi tari tugathie kuria Saturday he muthuri hau ugwetwo Mukirai Mukirai ni muthuri wa kiama na ni ciama ni witũ wa kĩama gĩa KANU Mukirai ni akaheo muthegi uranyita no kamũira ũhetwo muthegi ri we nĩwe wiheaga we nĩ wega tondũ ona wahota kũnengerwo muthegi na ndũĩ nĩ wa wĩra ũrĩkũ mũrĩgi wa kũrĩithia mbũri ri wa kũrĩithia andũ ri ũthiĩ ũkarĩithia ng'ombe na mbũri ũguo tũrauga atĩrĩrĩ ũyũ muthegi uyu umanaga na kwĩ mwathani nĩ waigua rĩu athuri nĩ moke mauge atĩrĩrĩ mwanake ũyũ nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno na kuma mwaka wa 1987 atũraga acokanagĩrĩria andũ 87 nginya thaa ici ĩni koguo ndũnokaira niĩ ndakorirwo ndĩ ciamani kuma 87 waigua mũndũ witũ mbere ĩyo ndakoretwo ndĩ ciamani wa anake matarĩ andĩkithie tondu hindi iyo ndambirite kuruta wira itekũmenya ũrĩa kũrathiĩ rĩu mwana wa mĩaka 15 ndangĩmenya maũndũ na ndio sheria house nĩ ĩrĩkũ ndacokire kũmenya kwĩ sheria house na kwĩ maũndũ mandĩkithagio ndaikaranga waigua mũndũ witũ rĩu muthegi ũrĩa ũrarũĩrwo rĩ nĩguo ũrĩkũ ũyũ tatuetire chairman thaa ici rĩ kingpin wa Mount Kenya no thaa ici rĩ gũtirĩ na mũndũ ũnyitĩrĩire Kirima tondũ mũndũ wĩtagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ ceremony ĩrĩa ekĩrĩirwo rĩ nĩ kwarĩ na mũndũ gwĩtwo Mĩcuki agĩta athuri othe a Kirima agĩta athuri a kanitha magĩkiuga haha makiuga atĩrĩrĩ nĩ tũrenda kũrũgamia Uhuru nĩgetha arũgamĩrĩre bũrũri wake wa Kenya na thaa ici nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ ona thaa ici nĩguo kwagĩrĩire andũ arĩa othe mena mĩthegi kũu mĩthegi nĩ kũranindi mũthegi ũcio confirmwo nĩ athuri ũrathimwo tondũ andũ mena mĩthegi aingĩ ona athuri gũkũ na nĩkĩo rĩrĩ chairman andũ maroiga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa the most powerful politically automatically nĩwe woyaga ũhoro wĩgiĩ kingship na maybe deputy president akoneka niwe mundu uria wina hinya muno wa kerry the deputy president of this country ndigwiciria niguo kuri deputy president wa bururi wa Kenya ri kira giatumire oke hau gite-ini kiu ri ti andu macirire ati oke hau ni mundu witagwo Mheshimiwa William Ruto waugire atiriri ni ekwenda running mate na running mate uyu ri andu matiaikarire thĩ nĩgetha mauge running mate ni uyu Ruto ni waugire ni uyu in fact ona mendaga Kindiki we akioneka atiriri tondu ena tũbeca ri no agĩteithĩrĩria ki no agĩteithĩrĩria wĩra ngwenda kuga atiriri
wathani wa bururi kana wathani wa Gikuyu kana wathani wa kundu guothe gutiramakania kana wina mbeca kana nduna mbeca. Wathani ti mbeca. Na ndungihota kwendwo ni andu wothe tondu we tiwe mbeca. Mbeca nicio ingikorwo ikiendwo ni mundu wothe. Uguo mutongoria ni endagwo ni andu amwe na agathurwo ni andu amwe. No riu wina ngiri haha ri mundu wothe ni akoragwo akimienda. Uguo mundu tondu ni nani tondu ndire mbeca ri ti andu othe manginyenda. Ni gukorwo na andu marabinga ni andu maranyenda andu acio othe. Ngauga atiriri uyu ni deputy president wa Kenya as for now. Arugameire maundu ma thirikari yao na Ruto. Yao naki? Na Ruto. Na kurugamirira maundu mangi. Ta riu kuu atumitwo na nja. Belgium na Germany na kuu. No korwo ni ndiroritio. Ni ndingiaugire ambe atumwo na kuu. Riria King aroka kundu guku. No atari kuhiurio. Na kana ni kuhiurio ri. Ndui mundu akihiuria ba kuhiuria. Ngikioneka ringi ni ugoka ringi King yoke ha unegeneri. Kana uge maundu matari hore. Mundu ni amba gutumwo na nja. Wambe ucera ce? Ucera. Ugicoka ugakora maundu ni mariki? Marikire. Rekei ndimwire andu a Kirima. Ni kunyitanu kundu guku. Na tigai gwiciria ati mwina share ciothe. Ndenda kumwira atiriri andu a Kirima. Kindu kiria mwina kiona ko ni 20% kana 30% ri nigikwenda kuongererwo. Na kiongererwo muno makiria. Na tutikuga ati thirikari ni ya Ruto agikorwo matiteithikite, ndirauga matiteithikite, ni mateithikite. Ndirauga atiriri ni mongererwo maundu maria me thiini wa thirikari ni riku. Tariu ngirora ona akorwo ni gwa thigari, kwina thigari citu cikuo, wathie kundu guothe kwina maundu. No ekite tu maundu. Tirauga ndekite. Turauga atiriri maundu mongererwo. No gutihana uria kurerwo ati ni 50%. Kura ici Ruto onire guku ri. Kura ici tionekire ni undu wa mundu. Ni Ruto effort ya Ruto. William guthiururuka guku. Akihota kuhingisha andu aria mari guku othe mauti Kenya. Na ithu tukirumirira andu makirumirira njira iriku? Ati kuhingicwo. Kariki. Ekoro ni uma na mibango yaku ri. Nitikuhingicwo yahingicwo nigetha umirumirire na kuu. Riu kahinda-ini gaka ri twitikire uria twahingicirwo twambe tuikare uhate. To tutingiamba gucenjia kuma riu nginya miaka 5. No athikiriria hatire thirikari iragarurwo, hatire maundu maragaruruka. Riu o hau ri riu no hoto kumiriria. Tutikihana andu airigu riria ikururiga tutikire na mundu tungiuga uyu ni wonge tunyita mutwe kana uyu no kungiugererio niwe wagirwo gutwita ithuothe atucokania twire ni turore njira ino tuhana atia. Ni kungiri uguo tariu mundu andu aingi aria mathurirwo na mwena ucio urathi kugweta ri uria itaragweta ni uriku ri andu acio mambiriirie mbara muthenya wa mbere makiambiriria mbara nani makiambiriria mbara na andu aitu riu mundu angikorwo ni mundu wa gucokaniriria ri ndwagiri ni kwambiriria kurua mbara tariu ungithie thiini wa Luke chapter 15 hau wathikiriria ikwiraga he mundu wetagwo prodigal son. The prodigal son mundu uyu riria aumire kwao agithia akiurira bururi wa ungi akiananga indo ciake ciothe ni acokire agiuka na ndoririo kuria aturaga erirwo atiriri ikara haha uria no nyue ikara thi uria no nyue na agithinjirwo aria angi mambirie kuraramika makiraramika makiuragia atiriri niki giatuma mundu uyu akorwo ati ni athinjirwo no ithe ni kumuthinjira athikate riu nake uyu witu ri roite kwenda kumugweta ri riu kwanja nie ngioneka ndithuire anene na riu kwanja njitagwo Jagiridos no akiona njikarite gwakwa nyumba bangi yukaga ikonia ndike ikonia mĩcinga ĩrĩa yahuthika guku guothe gwa forces ikarogotwo ngareherwo gwakwa itanauma kuu ndoka na guku ikonia rĩngĩ rĩgoka na guku wathikĩrĩria ngĩthiĩ na guku town center to nĩ ngoragwo na kamuciĩ guku town center kokeni goka hau rĩu rĩ andũ aitũ ngareherwo nyũmba rũcinĩ ngacoka ngahithwo ta thikũ ĩmwe thikũ igĩrĩ ngerwo bangi ĩno rĩ nĩ yaku
mucinga uyu uri no waku indo ici ciothe ni ciaku korwo andu ni andu ega andu a thiini wa bururi wa Mount Kenya ri uri waigua mundu wa Mount Kenya uraigua ati uranegana ati andu ni maranyarirwo hindi ria uraiguira andu mathamio na guku kundu twahetwo tuburoti na guku mavoko ri twahetwo tuburoti na kuu na tukigura mwaigua ngindonie makirite oro uguo mundu ni ekwenda akorwo arugamireire ma kuria guothe na no turie President William Samoei Ruto tondu wa githurirwo ri gwikirwo committee ya guturia maundu maria mari na kuu mavoko na kuria guonekete ona kuu mautereko na kuu guothe nigetha kugia na ihinda ria gucokeria maundu macio na kumabanga na njira yagirire tondu hindi ciothe mundu hindi yanengerwo ruhiu ri ruhiu ti rwa gutuguta no nginya arute wira naruo na ona ruhiu rungenengerwo kahi nege kuruta wira riu maundu macio mothe no muhaka mwicirie uria mugwikana na andu ariku na turenda kuga atiriri Kirima ni kinyitanu na Kirima riu angikorwo twina icio marauga 50% ni ndauga ni 20% na ne gwenda percentage ciokererwo ona cioke 50% icio irerwo tondu ticio tondu ngirora okorwo ni cia riu ya thirikari cia ya thirikari ri yuke 50-50 okay tondu in fact thirikari no yothe tigane mugikuyu Ruto ndangire giteini ngirora haha kura iria ciekereirwo mundu uyu ri ciekereirwo makiria ma milioni 2 uguo ni kuonania Kirima giki nikio gekirire thirikari ino ha ni wanyita na gikiritwo thirikari haha ri riu no njuria andu aya matumaga mundu na njari andu maratuma andu aya na njari matie kumatumaga riria kwina ageni abata muno maroka tondu hau ri tondu gugikorwo kwina mutongoria munene muroka wa thi ri ni wagire ni gukorwo hau especially tondu ni urakirimu we niwe mwana wa mau ri toria ni njugaga na ni ndi mwana wa mau ri wagire ni gukorwo hau nigetha ciuria ici irorio turoria na guku grassroots ri horo wa mau na compensation na maundu uria British yake ninirie andu na maundu macio mothe muthuri uyu ni age ni gutiga kanyamu kakanyitanu wega nigetha athuri aria matigarite othe ri at least magicokeria guoko na ni ngwihoka ona Mheshimiwa William Ruto uririkane kuria muthuri atiriri ni undu wa maundu maria andu aya mekire ri kai mundu atangigitika kanyamu ka mau kari ogukiaria na ni mundu munene muno na no amenya mundu tuikaraga nake kuria Laikipia family ciake cikuria Laikipia family cia Queen ri cikuria Laikipia mena mugunda kuu uguo mundu ni ta mundu wa citizen yako uguo ni afange andu aria mekundu ona Queen agituika Queen ri atuikeire ko ngwenda ngucokie haria kiambiriria-ini kari wiragwo atiriri in the book of Genesis chapter 1 verse 26 and 27 ikwiraga God created man in our own image and likeness to take dominion riu nduri hindi ungiuga atiriri tau tureragwo atiriri tubunje ciama citu ciothe tubunje ki ciama citu ciothe na mathingira maitu mothe twambure nigetha tuthie thingira umwe haria wa mundu ngenda kuga atiriri nikona niri tingiuga tubunje mathingira maitu uria ingiuga ni tuthie na mbere guthondeka mathingira ni njiragwo ni njakite mathingira maingi muno na kuu ni guteithia thirikari ndeithagia mwena wa affordable houses ri ni ngeretie tondu riu ri ria mundu arauga ni ndiraka ri thi thirikari ndiragiteithia tondu ndiria no andu ngiandikite ngwenda tuthie haria hetagwo Habakkuk 2:2 Habakkuk 2:2 ikwiraga atiriri wandike kioneki giaku na namba nene na kioneki giki ri Habakkuk 2:2 write your vision plainly with big numbers nigetha nginya mundu uri otengerete ri akona kioneki gia ni ndi Maina Njenga ri
ndathikiriria hau actually hakioneki ni hode ni tuguka ndagikoro imwe tu nigetha njire mwiroreri uria angetunyita na ungikorwo ni ukora kwanira na ithio mwiroreri ndagika ino no ukorwo ukihũthĩra nenda citu kuhitukira Facebook Kameme TV Kenya na kuhitukira kuria kwa X ni @Kameme TV Kenya na nigetha ukorwo gitwira woni waku ni uriku kana kiurio giothe gikorwo wina kio kuri Mr Chairman uria tukire nake muthenya umuthe Maina Njenga tugithii na mbere na kwaria ndeto ciegie Kirima tugithii na mbere na kwariria uteti wa Kirima ni tondu nake ni mwana siasa ndamonie kuria mwena wa Laikipia na tukorwo tukimwona micemani-inĩ itiganĩte na hau niho tugukorwo tugicoka no mbere nene ndĩra gũkũririkania ndĩna mbeca ciringi 100 na iria ngũkorwo gĩkũnengereria we mũhotani witũ wa ikereka rĩa kerĩ thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ twaingĩra thĩinĩ warĩo nĩ atĩ ũgwĩka nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria we thimũ yaku M-Pesa pay bill number nĩ 155 571 155 571 account ni mwarige kiugo Kameme wikire ciringi 99 na nigetha ukorwo ukihotanira ciringi 100 ni kuhitukira paybill number 155 571 account ni mwarige kiugo Kameme ciringi 99 tu na nigetha ukorwo ukihotanira ciringi 100 twathi na mbere na kwaraniria na mheshimiwa Maina Njenga thĩinĩ wa studio rucini rũrũ rwa ũmũthĩ aiga andika kioneki giaku na namba nene ati una atengeri magitengera monagio na mari kurayo ni tukorwo tugikuona thiini wa micemani-inĩ itiganĩte na nĩ kĩũndũ gĩoka we tondũ mbere nĩ ũrahorerete no thaa ici rĩ nĩ tũrakuona mĩcemanio na andũ aingĩ mũno makĩria thiini wa mĩcemanio-inĩ ĩyo na andũ makoria atĩrĩrĩ nĩkĩ Maina Njenga arenda niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩrenda gũthiĩte atĩrĩrĩ ungiona muruthi ukomete ri kana ukomete oguo ri uitiririo mai ri ndwecia ni gukua kwite muruthi ndi ukagira na muruthi ucio ni ukagira ihinda rĩrĩa yagĩrĩire ni ri ndonete andu aya ni mambĩrĩria kwaria ũhoro wa bottom up ri ngikiona ni magethie mwena ucio ri na ni ndakiugaga tuthie mwena uyu ungi ri wa baba ri akiuga muthuri nionaga haraihu gukira kihiki mute iguru ri andu ni mendaga kuheo time mambe mecirie uranyita na ona ni njiraga atumia hindi ya mwahitania na muthuri tia gwiciria ati wora miaka 3 miaka 4 ni weteithia tiwe wiki waciaritwo mutumia kwina atumia ingi muno maciaritwo arika riaku na thaka gukira uguo ri ndenda kuga atiriri andu matige mwitio na matige maundu maingi ni kunyitanu wanyita no tie kuhenia ngoro yaku ati ni kwega ni uhiuhanie naguo ura waigua kwahora ri ukahorania nakuo ana utuka thina utwiragwo ni watigirwo ni thirikari yo wengi eke tuge gutiri hindi gukaga thina ona kana ni thirikari ino kana ni thirikari ire goka gutiri hindi gukaga thina ni wanyita na cukari turi hindi ugacoka thi cukari uguthii na mbere guthii iguru guthii na mbere guthii ki guthii iguru kana ni thirikari ino ya Ruto kana ni iri ngiroka uguo kiria andu magene gwikari ni kwihariria maundu maritu maro ni kwihariria ona tumani aya neke nguhe horo wa mai kaba umane ndiranyita tondu utaru ungirora ta thaa ino hindi ria 1980 ri ndiumaga uria yumaga thaa ici okorwo ni ngari iria irauma thaa ici thia igithia iguru wenda gukwira atiriri thaa ici ni tucoke micii turute wira na kawira karia mundu arutaga ri arute na njira iria yagiriire ategweterera mundu utekurora nginya thirikari urute wira na njira iria yagiriire na maundu mothe na hakiri ciaku no igo toria mundu akoragwo endete Ngai uguo ngauga atiriri gaka kahinda ni kahinda ga gwicokia meciria wone twarire ku ni twaikirie kura na ithuĩ tukikiremu ni twahota baba ndakiri o ha Ruto ndakiri o ha o tukinegenaga ri ithe mwanake ndehitithio ndanengerwo ruhiu o tukinegena twauga baba ahurira thimu anjira atiriri anjita chairman
urona maundu maya mahana atia ndamwira gutinathie wega giti giki ri we ni ngiuma nakio tondu ko ni wahituka haria ri ni twarikanire ni ukandua minister for internal waigua ni ndereirwo giti giti kia internal kinene muno kiu ta giki kina kidiki riu ni ningiri nakio kiu na ground forces ciothe riu ni ningi gara control wanyita tona ni ndathiite training ya maundu macio ma security riu ngikira baba na akinjigua riu baba agicoka agitwira atiri ni kuhitanu tugicokanira na hau kiara ni tondu baba ni my neighbor akinjuria riu tugwika atia ngimwira ni tuthie tuoe ibao tucarie andu tururungane turege riu tigua twagithiururukire uguo tugithiururuka tukinegenaga tukirikiria haha kamukunji hau kamukunji tiho ndakirehire andu makiria ma andu 100 rimwe hau hari ngikiuga riu ni kwambiriria baba ageragia gutonya town akaremwo tukihingura ground forces cia guku thi riu tukigayana section kuma kona na kona uria tunguikira ta party ya maundu macio riu ri wakinyonaga to riu hindi yo ndakehetwo ndi giti kia director of operation ndi kuu kwa baba nikio ndahetwo riu ni director of operation ndi ti mundu munene operation ciothe igikwo kuu nduri kuo riu ndakiri kuo to ndingihota kuga ndiari kuo urathikiriria ona history ni rauga ndari kuo ona kamukunji maratathi ni marauga ndari kuo uguo ri ni kiria twacaragia ri twarwagira ma nigetha andu mone justice nigetha mwanake o ugitwo William ri aigue kiriro kia andu a Kenya ni arakaru uguo twakaga maandamano nigetha anyite andu ni arakaru na thutha wa guikaranga tweka maandamano ri ni agicokira kiuga atiriri ni ndetekira muthenya umwe baba agikinjira riu ona bai mutiga maandamano nituguthii gucemania na Samia Suluhu uria mwena wa Nanyuki akinjira tuhaice ndege tugithie nakuu twathie nakuu ri baba agitonya agikora mutumia uyu wa Tanzania ri ni akinyire na mundu uria kwendagwo oke ri ni Ruto niki ni Ruto ndokire baba acokire agithi Tanzania niguo mambiririe kwaria makiaria na makiguana ugituika mundu uria kiuma kuria oke kuria Mombasa macamanirie ku na ni macamanirie baba agitwira atiriri riu ri ona jeshi ria murareketie guku ground floor ri riu ciambe cihorere ni wanyita ni waratwira riu ni tuonana na mwanake na riu nginya jeshi ria turarekereirie guku cia thi nyumu na cia rera-ini na cia mai-ini ciambe cihorere riu muthee tondu no muthee ri togukimuthikiriria tugikiuga ati twambe turekie ni ringi tukirwo atiriri kuri andu 7 marendekana na andu a 7 marendekana ri macagurwo andu mawakiri gikiuga atiri ona ni ri ndigicagurwo ngiigire timu ino twina matha tona ni ngikoretwo ni ndageretie guthoma maundu ma wakiri ngikiona wakiri ndikuhota riu niho ndathire training ya guthomera maundu ma security na kubanga andu riu kuma hau ri gitiho bodi ino ya githondekwa ya Kalonzo Musyoka na niwe party leader tukiona ni twaio maiyo hau tondu tutiekirirwo mundu witu hau uguo tutiekirirwo mundu witu no aya maretwo akionia macokire guka technical ri mokire ni undu wa inegena ritu twanegena ri na tauga ati ni twarikirio ri tukiuga we are on our own niu handu hau ri uria muthea gikiona reke twikire hau no reke ngwire atiriri kibindi giki giothe ri ni gikurika na tutigeterera maundu manene marekika ati tuge ati hau ni undu haria ni baba abaingira hau thirikari-ini aheo ngari ciake na mushara wake nuranyita na deputy wake nurathikiriria no riu ndirona ati ya kuri kindu kinene kiroka nuranyita kiria kinene kingiona kiba kina batari ni thayu
tondu bururi wina thayo gutiramakania no urathana. We have peace and peace and peace forever. Haya nitucoke thutha hanini turiki haha tuma cemani niki arenda Mount Kenya tondu nioneka micemanio itatu inari na andu ni kuoka Paul ni aruta uthuthuria wayo niki cemani arenda cemani ri ndari kindu arenda cemani akite oguo andu mokire kuria gwitu gwakwa anake airitu athuri na atumia manjira ni kunyitanu na tondu kwanyitana ri ni twagite mundu ungithondeka gitama giki kiagire makinjuria weri tondu turakuo ri na nginya hindi ya Moi wari kuo ri na nginya hindi no Uhuru igetha aikarire giti ri ni ndanyitaga Uhuru ngamutwara nginya kwa Moi na rimwe twathia nginya utuku wa manane ri tukara tugithii na kuu ri ngona ndina kaundu ingika na kaundu gaka ingika ni ga kunyitithania andu na andu aya matiranyitithanio ni undu wa political kana mundu e siasa iguru kana thi siasa iti undu ciugite ni turenda kindu gitagwo political power, economic power, social power, na spiritual power. Riu nyambite kutumira spiritual. Nwanyita ta nona muthigi ta uyu ni ta uria wari na mutha. Na mutha ari na mukwanju. No kwena muthuri na mukwanju. Ukamenya ni abangite. Ngwenda gukwira Kirima-ini giki andu moka kunjuria riu nikiri. Riu nani ri ngeigua roho uria wari na Kimathi ni turanjikurukira. Uria wari na Kimathi. Ngiona roho ucio ni urathumbura muno. Na tondu ni ndaugite hindi iyo ya tene ri ndakinyuite muma. Ngikiuga ni ngwenda gutungatira andu. Riu ndakomo ngiona atiriri ndahota kurio ni muma uriku atiki riu ngikiona ni wega njoe Godfather yakwa ndimikire uguo mwaigua nigetha riu gukiura kana kwiriwa ngakorwo ngithii riu ndirenda atiriri kwira andu a Mount Kenya, united we stand, divided we fall. Tunyitane uguo tagikwa na mukungugu twanyitana uguo kindu kia mbere ni tugukia na confidence ya gwika maundu ni tugukorwo na resources cia kuigana ni undu wa unity iria twinayo tondu riu ni ndirauga atiriri hatiri bata wa kuongerera counties thiini wa Mount Kenya. Ni ndirauga tuongerere constituencies tuongerere about 70 constituencies thiini wa bururi wa Kenya na hindi Mount Kenya haria cikorwo ci nyingi constituencies ici ciongererwo ri ni tugukorwo na extra 7 billion shillings cia kurugamirira maundu. Riu gutiramakania ni president uri kuwe gite-ini kana ni Ruto kana ni Baba kana ni ki kuria mbeca ci kuria mashinani na ndikio turaragia uhoro wa one man one vote one shilling tondu population ni ria ha Mount Kenya ri ndaici ungirora ri barabara nyingi ri riu iguthii western urathikiri ndona Mudavadi ni aratuikire minister for foreign affairs na diaspora ni kuonania mundu ucio ni wa kwamukira agani Mudavadi riu ni mundu Mudavadi ona etagwo Macharia etagwo Macharia ritwa ringi ni mundu related na guku Mount Kenya uranyita tondu andu acio western men hau ri he mundu wari kuu wetagwo Maina na mundu ucio nacokire agiuka akiurira guku Mount Kenya riu andu acio mauga ni andu aitu riu ngwenda gukwira atiriri mbeca ni icokio guku Kirima-ini barabara ino Uhuru highway ndetagwa Thika highway ni gwikirwo mau highway urathikiriria nengi mwena ucio urathikiriria gukekirwo Maina Njenga avenue urathikiriria ithie terorete uguo Kirima uranyita na maundu maingi mekirwo guku resources ciri ni icokio kuria ciagiriire atongori ni macokio kuria magireire no tutie kuga na kanua turi kuo na twarora twi nja ya mithako uguo niguo ndirenda kuga thengio ndena tubatukiria hanini na nigetha tugicokereria
president ni gakuga atiriri onatukana gwe tutikaria ndeto icio thaisi niwe kingpin ona ni deputy ogire niwe kingpin wa Mount Kenya nicio tugucoka nacio turanie na hau ri tigukirwa na muthamaki ikorwo ndeto yo iguthii uguo na niwe kingpin wa burudi abonitire tuikiri hanira nigetha tugicokereria na tukorwo tugitiri ha ndeto ino twina mheshimiwa Maina Njenga thiini wa studio citu na turari horo wigie Kirima na hatiri undu ungi Kirima na ruriri o ndumwe na uteti uria wi bururi-ini koguo ni nguthie ngiroraga ndumiriri cianyu tugicokereria na nigetha tuke tutirie ndugathie kurayo. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Kuma Emirates Stadium, Stamford Bridge, Old Trafford, Anfield, ginyagia Etihad Stadium. Ni mwago wa ligi nene ya Ngeretha kimera ya 2023-2024 ni EPL na Kameme TV o wikendi. Nyitanira na gishimo jose na nganga wanyoka maigukudia shege ligi nene ya Ngeretha. Ukanehera maimirira imwe kwemwe ni Kameme TV o na live analysis na toguo tu ukaheo mweke wa kunyita itemi dereti-ini. EPL na Kameme TV ni mwago na to mwago tu ni mwago wa gafira kari ginene ya Ngeretha. Kameme TV muthegi wa rwere. Kameme TV tugutwikanagiria nduma nigetha wone utheri. Wirori wa Kameme TV ruga kunyita ugeni tuthie na mbere na tafarira yitu ya muthenya wa umuthi na tondu gutire mundu turagia iru akahoya thina kuru ni kuongorereirwo ni maundu maya mothe nikio Kameme TV tutamburukagia guoko gwatha tugakunengera kiande gitu ukaririra ho ukeiturura na ithuĩ tukagia na ihinda rĩa gukugiria maithori kiria gikurituheire tukahota gukwaura murigo wa thina ona wa meciria. Ni gucokia ngatho na njuge Ngai amarathime niguo kogwatha o muthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia utuku mutheki Ngeiguka wa Nairobi agakunengereria kiande giake ukaririra ho. Ayo ndona kugia nyumba yakwa urukaiga aje kilo no kihingo niko gitigarite niguo kogwatha na Kameme TV. Kameme TV muthegi wa ruriri. Yes, gatho cia mwanya thengio muno makiria tuthiete wega muno makiria turathi na mbere na kwarania mheshimiwa Maina Njenga thiini wa studio citu tumenye ni giki kirathie na mbere thiini wa Kirima tukorwo tukimwona thiini wa micemani itiganite na kugi tukona ni gwakana muno tukoria ni atia kai kurathie atia. Thengio muno makiria ndwara me mitambo-ini mundu gwitwo Pastor Elijah Mwangi karanga thakina ngobu aroiga ni rarumirira muno makiria dereti ino mundu wetwo Daniel Kimiti aroiga ni fact ati ati uhoro wigie uria gicagurano giekirwo kianu ugutwika deputy president. Thengio muno makiria mundu gwitwo Njuguna Munyori na mundu gwitwo Mugothwo Mokorino ni Mokorino iru araita Mokorino. Njuguna Munyori
thengio muno makiria ni amwe aria marathie na mbere na kurumanira na ithuĩ thĩinĩ wa ndereti-inĩ itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ngatho cia mwanya. Thengio muno makiria Macharia Kĩng'etho wĩ mĩtambo-inĩ muno makiria. Mũndũ gwĩtwo Togino ũraiga ngũgeithĩrie chairman, asante sana. Nĩ mĩtambo-inĩ njĩra ngũgeithia muno. Na mũcenjia njĩra njũrie chairman, athurwo kana mũndũ athuragwo mũtongoria ekire nĩ ũrĩa ekĩire andũ. Mũndũ athuragwo mũtongoria nĩ ũrĩa ekĩire andũ. Ta mũrie ekĩire mũingĩ atĩa. Nĩtũgũka hau Kenya benengera nĩ mbeca ciringi ngiri 100 kũhĩtũkĩra M-Pesa pay bill number. Reke twambe tuone mũhotani witũ aretwo Charity. Charity nyambe ndĩmũnengererie mbeca ciake. Charity Wambui, namba yake yambĩrĩirie na 0746 ĩkarigie na 295. Charity Wambui. Wambo kwerwo atĩa? Kwega mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Ũthaya. Ũthaya nĩ atĩa wĩkaga? Ũthaya tũkũrĩma haha na harĩa kahũa. Nĩ gwaku kana no gũthiĩ? Acha nĩ gwakwa. Okay. Mzee etagwo atĩa? Mũthuri etagwo atĩa? Ate mũthuri? Etagwo Ngaruiya. Yeni. Nĩ wega ndĩrenda ũguo nĩgetha amenya wĩna indo nĩgetha ũkĩmũikie kĩndũ. Wĩna ngiri 100 nĩwe mũhotani witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Jehova Ngai nĩ wega Jehova Ngai. Mahoya makwa mama makinyu. Thengio ũgwĩka atĩa? Nĩ atĩa ũrabangaga gwĩka? Niĩ nĩ ngugaga biacara tondũ rĩ ngũgĩtũra nĩ magokũrĩma kweri. Magũigaga biacara na ndakena mũno na Ngai. Na ndiyo ijivi atĩa. No nĩ ndakena piũ na Kameme. Thank you sana. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria tũgeithanĩria kuma na Wothaya. Egwĩtwo Charity Wambui nĩwe mũhotani witũ wa ngiri 100 no season ya kũnengereria kĩmatika kĩu kĩa ngiri 100 thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ thiĩ na mbere na kũgeria mũnyaka waku. Chairman, tũgĩcokereria President William Ruto araugire atĩrĩrĩ, ona no nĩ DP waugire nĩwe kingpin witũ mũndũ gwĩtwo William Ruto, then tũretha kingpin ũrĩkũ ũngĩ wake Mount Kenya. Nĩ maugĩte atĩ William Ruto nĩwe kingpin wa Mount Kenya. No ti ũguo kũrĩ. Nĩkĩ na nĩ araiguirwo nĩ andũ? Ũtikĩruta kĩu. Kingpin wa Mount Kenya rĩ ndarĩ angĩkorwo mũkarĩnjini. Mũkarĩnjini rĩ ambe arũgamĩrĩre kũrĩa Baringo. Na Elgeyo Marakwet na kũu na Pokot na kũu. Gũkũ Mount Kenya region Gĩkũyũ, Embu na Meru rĩ gũkwenda Mũgĩkũyũ, mũndũ wĩna mbegũ ya Ũgĩkũyũ, no ti mũndũ ũmenyete Gĩkũyũ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũmenyaga Gĩkũyũ agathondeka atĩ nĩ Mũgĩkũyũ akamenya Gĩkũyũ no ti Mũgĩkũyũ, ũrenda Gĩkũyũ. Nĩgetha mũndũ ũyũ athuri aya a Gĩkũyũ meha Mount Kenya rĩ magathi kwaria na athuri arĩa a Baringo, magathi kwaria na athuri arĩa a Gĩthumo na arĩa ta rĩu ngĩrora rĩ he mũndũ wĩ haha wĩtagwo Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka angiuga ikamba rĩ haha Machakos rĩcamanie rĩothe nĩ rĩgũcamania. Gũkũ Mount Kenya rĩ nĩ kũrenda mũthuri ũngĩta athuri othe a Mount Kenya, political na religious na biacara everything moke nĩgetha athuri acio mahote kwaria na ikamba, marie na arĩa me Baringo na arĩa tarora Kalonzo Musyoka yana kĩama gĩtagwo Wiper. Kĩama gĩkĩ gĩtagwo Wiper rĩ gĩthuraga ikamba itheri na ikamba rĩrĩ rĩũĩ Kalonzo nĩwe kiume hau ndũgĩthi kwa baba ũyũ witũ kũrĩa Gĩthumo. Baba rĩ ona ndiũĩ kĩama gĩake gĩkoragwo gĩkĩrũmĩrĩrwo nĩ andũ ta ndini tona nĩ ngoragwo kuo nyonaga tarĩ ndini ĩkuo. Rĩu baba na Kalonzo, baba ekũrĩa Kalonzo ekũrĩa maũndũ nĩ marathiĩ wega. Rĩu ona gũkũ kĩrĩma rĩ Ruto ndangĩtuĩka kingpin wa Mount Kenya. We nĩ mũtongoria wa bũrũri wa Kenya. No gũkũ nĩ gũkwenda chairman na CEO wa Mount Kenya
nĩ ũndũ wa kũroraga interest cia Mount Kenya. Barabara nĩ irakwo ũrĩa ciagĩrĩire, athuri nĩ marathondekwo, kanitha nĩ irakwo, mbeca nĩ irarutwo ũrĩa ciagĩrĩire, maũndũ barabara makandamia rĩ nĩ mararĩhwo ũrĩa magĩrĩire. Rĩu kũrĩ mũndũ waheirwo wĩra wa makandamia na kahũa na macani na makateo macio nĩ aremetwo nĩ kũhũrana namo. Makateo ũngĩremwo nĩ makateo rĩ, aheirwo wĩra wa kũhũrana na kahũa, macani na kĩndũ gĩtagwo njohi na mũngĩkĩ na kĩ na niĩ na kĩ maũndũ maigana. Rĩu maũndũ macio mothe nĩ maremete. Tabo twetire chairman. Tondũ nĩ ũkuruhanagio mũno na hau kabere nĩ wakuruhanagio na gĩkundi kĩa mũngĩkĩ. Ndeto ĩyo tũraga atĩa tondũ andũ aingĩ rĩmwe kaũndũ kau gatũirie atĩa? Ũhoro wa mũngĩkĩ ũhoro wa mũngĩkĩ warĩ kuo, na ũhoro wa mũngĩkĩ ti kĩndũ kĩarĩ atĩ kĩna thĩna. Mũngĩkĩ nĩ kiugo gĩa Gĩkũyũ kiugaga mũingĩ wa andũ. Tondũ mahinda marĩa niĩ ndambĩrĩirie gĩkundi kĩa anake rĩ, twambĩrĩrie kũrĩma na macembe, tũkarĩmagĩra tũgateithania tũkĩona kanyamũ, tũcoka tũkĩambĩrĩria gũthondeka ndũgũ na moi na kĩ na atongoria angĩ. Na nĩ wanyonire nginya ngĩhaica ndege ngĩthiĩ kũrĩa kwa Gaddafi, gũtirĩ kũndũ itathiĩte nginya gwa Saddam Hussein nginya kwa Nelson Mandela, niĩ nĩ thiangaga. Nĩ tondũ Moi nĩ wamenyithanirie na andũ aya. Rĩrĩa ndaceraga kwa Moi ndĩ youth leader wa Kanu rĩ, ngakora Museveni hau, ngakora atongoria sana Abacha hau ũguo, gĩthiĩ gũkĩmahoya namba. Ndamahoya namba rĩ, gĩthiĩ gũkiuga mwanake wa mũthee, ndathiĩ kũu gĩthiĩ kwamũkĩrwo ta ũrĩa King Charles aramũkĩrwo gũkũ. Ũguo nĩguo gwathire. Rĩu ũhoro wa mũngĩkĩ ti issue. Na ũhoro wa mũngĩkĩ ta rĩu ũrerwo atĩ mũngĩkĩ atĩ wĩkuo wana mũngĩkĩ wambĩrĩrie 87. 87. Kuma 87 rĩ nĩ mĩaka kĩ? Nĩ mĩaka nĩkĩ 36 hau. Mathabu nĩ ndarĩ kuo 36 hau. Mĩaka 36 rĩ, ta imagine mwanake warĩ hĩndĩ ĩyo mĩaka 36 rĩ, thaa ici ena mĩaka igana. Gũtirĩ mwanake warĩ kũu wĩna thĩ wa mĩaka 50. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũranjĩra atĩ hena mũngĩkĩ haha Kiambu rĩ, hena mũngĩkĩ na haha na haha na haha rĩ, anake acio mathire biũ. Angĩ nĩ mapilot a ndege, angĩ nĩ maratwara meri, angĩ mena building, mena mafactory, maũndũ manene. Rĩu kũu nĩ twaumire na twauma kũu rĩu kũu twakoragwo kũu nĩ ũndũ wa kĩrĩa, nĩ ũndũ wa ũhacũra. Ũhacũra nĩ ũtwaraga mũndũ maũndũ-inĩ maingĩ. Rĩu kũu nĩ twaumire, rĩu twĩ bũrũri-inĩ, na nĩkĩo tũrenda unity ya Mount Kenya, andũ manyitane. Kwĩragwo unity is strength, na harĩa hena unity rĩ nĩ hakoragwo na maũndũ mega. Ndĩrauga andũ manyitane nĩkĩ? Manyitane nĩgetha metie haki yao. Mwena-inĩ wa mbeca ciharũrũke kũharũrũka, na tũtiramakania nĩ ũrathana, no mbeca na nĩkĩo tũrendaga katiba ĩgarũrwo nĩgetha mbeca cigokaga na njĩra ya katiba. Akorwo nĩ constituency iria, nĩ county iria nene cigayanio ta kũrĩa Laikipia kũgayanio, gũkoragwo ta rĩu Laikipia nĩ ta Nyandarua na Kiambu ĩnyitanĩte, ona nĩ kũgayanio, nĩ gwĩkĩrwo na ma MP na akorwo nĩ matano maikare kũu. Wanyita mũndũ witũ nĩgetha maũndũ magĩre kwagĩre. Atiriri chairman, Uhuru wa Kenyatta nĩ mũrĩ mwonana kuma gĩtĩ-inĩ? Uhuru wa Kenyatta nĩ my friend. Niĩ ona kwa Uhuru Kenyatta nĩ njũĩ. Mĩciĩ yothe gũtirĩ kũndũ itarĩ ndathiĩ, nĩ ndĩmũceragĩra. Augaga atĩa? Uhuru wa Kenyatta rĩ, ta rĩu erĩga kũnjĩra hĩndĩ tũracemanĩtie nake handũ tũkĩnyuaga cai, akĩnjĩra rĩu we nĩ arĩkirie wĩra na nĩ atwarithirie bũrũri ũyũ wega mũno, ona tũkiuga barabara nĩ ciakirwo. Ta rĩu ĩno tũragerera haha express road tũgĩthiĩ haha tũgĩthiĩ na Mombatha rĩ, nĩwe warutire wĩra ũcio. Maũndũ maingĩ marĩa mekĩkĩte bũrũri na ũgacĩru wa bũrũri nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta, na mbegũ ĩyo ya Uhuru ndĩngĩthira, na mbegũ ĩyo ya Uhuru nĩyo yumĩte harĩ Uhuru rĩu ĩgoka harĩ chairman. Nĩwe ĩrĩkũ? Na nĩwe ĩrendwo ĩthiĩ ĩcokanĩrie andũ, tondũ ũrĩa nĩ mũmbũi na niĩ ndĩ mũmbũi. Ũguo rĩ, kĩrĩma gĩtingĩikara ũguo gĩtarĩ na mbũi, no mũhaka ambũi makorwo me haha. Uhuru wa Kenyatta nĩ twaragia,
ena thimũ yakwa ndĩna thimũ yake nĩwanyita twatua kunyua cai nĩ tũnyuaga hĩndĩ ĩrĩa ngwenda tũnyue no oke gwakwa no thiĩ gwake nĩwanyita aratake nĩ aratakwa rĩu rĩ nĩ ndũrakĩona maũndũ na nĩ tũracerekeire birthday yake wega mũno kũrĩa Jubilee headquarters na turauga nĩ wega na mũndũ wĩtagwo Kawaya arakĩina rwĩmbo turauga kũrĩa wathire rĩ nĩ kwanyitanire nĩ ũrona ta gũka kwaria na andũ tondũ Uhuru rĩ Uhuru nĩ egũka na ti kũndũ ndarĩ kũndũ athiĩte Uhuru nĩ egũthiũrũrũka Mount Kenya ĩno yothe akĩraga andũ nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa mamũheire wathani mĩaka 10 na matiamũgire na magĩcoka makĩhenio atĩ Uhuru nĩ mũitũ rĩu rĩ arĩa mahenanirie Uhuru nĩ mũitũ rĩ rĩu ithe mũtirakĩona Uhuru arutĩte wĩra ingĩenda andũ mahe Uhuru gĩtĩo na mamenye Uhuru nĩ arutire wĩra mwega mũno wa kũrũgamia bũrũri ũyũ kuma harĩa Kibaki aũtigire na andũ nĩ matige kuga atĩ moire bũrũri ũtarĩ kĩndũ ona mũtumia yake ndahikaga na kĩndũ ona in fact ndakoragwo na kĩndũ kana kĩo ona ndagĩrĩire ona mũtiage nĩ gũkora bũrũri wĩna kĩndũ ona nĩ bahati mwakũria gĩciringi 2 kana 3 nĩwathikĩrĩria kũrĩ ma president mokaga makabora rĩu kĩu mũrauga kĩnini mwakorire rĩ mũtigicokie ngatho nĩ ũndũ wake thengio chairman mahinda maitũ nĩ mathira gwetha gũkũnengera ndagĩka mũna nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtiriha na ũkorwo ũkĩaria na mũikari wa Kirima ngwenda kwĩra mũikari wa Kirima atĩrĩrĩ niĩ ndĩ haha njĩtagwo Maina Njenga ndĩ mboi wa mbarĩ wa Marigũ nĩ njũkĩrĩte nĩgetha njarahũre Kirima ndĩrenda gũgũcokia harĩ gũcokerithia maathani mahinda marĩa Musa akuire na andũ makĩaga mwĩhoko biũ thĩinĩ wa bũrũri wa Israeli Ngai nĩ arahũrire mũndũ wĩtagwo Joshua na Joshua rĩrĩa arahũrirwo ũrĩa ndamereire niĩ nĩ gwĩtĩkia njĩtĩkĩtie niĩ nĩ Joshua wa ihinda rĩrĩ na Joshua ena kĩndũ gĩtagwo the Joshua generation ndirĩ wiki tũreingĩ ta rĩu nĩ kwĩna mahoya mekũrĩa Nyĩrĩ mahoya maya mekũrĩa Nyĩrĩ athuri othe rĩ magakorwo marĩ mũico wa mwaka mahoya maya nĩ athuri a Gĩkũyũ maumĩte kona na kona Kikuyu Council of Elders ciama ciothe cia Gĩkũyũ othe macamanie kũrĩa Nyĩrĩ tondũ nĩ twĩtĩkĩtie kũrĩa kĩrĩma-inĩ rĩ nĩkuo mwathani witũ atũraga tũhoe tũrorete Kĩrĩnyaga tũrathiĩ nĩgetha tũrathimwo nĩ athuri oke matũrathime na matũtare na matũhekerera hatirĩ kĩndũ kĩngĩ tũrathiĩ gwĩka kũu nĩwanyita mũndũ witũ na tũrũge mwaka twĩ hamwe ta rĩu thĩinĩ wa Maraki 4 rĩ ĩrakwĩra atĩrĩrĩ rĩrĩa kwanyitanire bũrũri wa Israeli nĩ kũrĩ mũnabii ũmwe wokire nĩgetha anyite ciana cicokerere maithe mao na maithe macokerere ciana ciao ũguo tũkauga atĩrĩrĩ ũrũmwe witũ thĩinĩ wa Kirima wĩna bata mũno ũrũmwe nĩ ũkũrehe thirikari njega thĩinĩ wa Mount Kenya ta rĩu ngĩrora thirikari tũrĩa twĩ gũkũ Mount Kenya rĩ nĩ twagĩrĩire gũkorwo twĩna hinya na ũndũ ũngĩ ingĩkwĩra nĩ kwathurirwo ma MP maingĩ mũno gũkũ Mount Kenya no ma MP macio rĩ nĩ mahinda maigana ũiguaga makĩaria nĩ mũndũ wathurirwo ateharĩirie agathurwo akerwo we nĩwe ũteharĩirie na nĩ ũru mũno kũheo mũndũ wĩra ũteharĩirie kana wĩrwo we wĩ ndereba na ndũĩ gwĩkĩra ngia ũrenda kuga twĩna mũcu wa tongoria ũrenda kuga twĩna mũcu wa tongoria haha hena thĩna wa ũtongoria tondũ harĩa andũ matonyire gĩtĩ-inĩ na euphoria na gũtirenda andũ matonye na euphoria turenda andũ matonye nĩ ũndũ wa mbara ĩrĩa marũĩte na ũrũmwe ĩrĩa mekĩte wenda kwĩra andũ a Kirima atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũkĩrĩte na no tũkorwo tũrĩingĩ thĩinĩ wa kĩharo ũrĩa Maina Njenga ĩkĩire andũ atĩa tondũ njamba ĩmenyekaga na ũrĩa ĩrũĩrĩire andũ ta Uhuru wa Kenyatta 27 rekei ndĩmwĩre maũndũ marĩa njĩkĩte nĩ maingĩ mũno ona hĩndĩ ĩrĩa mũrahũragwo na gũkũ Moro na kũrĩa kũngĩ guothe rĩ nĩ niĩ ndathire kũu ngĩrũgamia mbara ĩyo kũrĩa andũ marahũrwo na gũkũ mwena wa Karamojong na gũkũ ũguo nĩ tũthiaga kũu na tũkaria maũndũ ma thayũ niĩ ngoragwo ndĩ chairman wa Amani Sasa Foundation na CEO na nĩ ngoragwo ndĩ na maũndũ maingĩ mũno ndĩ Archbishop
ndugamire mabishop makiria ma 5,000 makanitha macio mothe ni magucokia thayo thiini wa bururi wa Kenya. Thaici kira tureciria ni thayo, na mundu ena thayo ni akohota gwika biashara, ena thayo ni akohota kuhikania na gukenerera uhiki wake, ni akohota gwika maundu maingi, ona maundu bururi wina thayo ni bururi mwega. Turoria atiriri, Jesu agikiuma goko thĩ atutigeire thayo. Thayo ucio niguo twamukire nigetha uthereme matura-ini maitu, macukuru, mawira-ini, na tugie na thayo. Maina Njenga ni akite maundu maingi ma gucokanaria anake maturaga me kuria njohi-ini, ni maumire njohi-ini thaici tungitie mucemanio wa arume, nironire arume mokite hara anake arume ta 50,000 meto ni maroka. Ungirora hau hatire mundu nyuite njohi ona umwe. Anake aya ni maumire kuria mecukura. Yes, ndirarega tene ndagucagia maraya njangiri na everybody othe magoka handu hamwe. Ngauga atiriri andu acio ni marifomire na magituika andu ega, na thaici turakenerera uhotani wao. Thank you muno chama. Thank you so much. Asante. Notogabira kwaraniria. Ngai akuririkana na akurathime. Thank you so much. Thegio tumana chama Maina Njenga thini wa studio citu rucine ruru rwa umuthi tukiaria meri matatu megie kirima, no tuguthie na mbere na gukiaraniria ni amu tukiugaga muciuraga o riria ngocigirirwo makumbe iguru, no tuguthie na mbere na gukirunga icuri cia maundu nigetha tukorwo tugikiuria rucio rwitu rukihana atia, na ni ati rucio ruthondekagwo ni umuthi. No ni mwari wa Ng'ethe oerera mwaro nigetha nake atuterebe thiini wa ikereka riri ringi ngwiraga kimenyi umwe ndatura na gutiri githinji utathinja nigetha akorwo agitutwara thiini wa ikereka riu ringi no muthi ni